Ngatho cia mwanya muno herori itwa muthenya wa umuthi ni nguririkanie njitagwo Wandua wa Mwangi. Hena andu makoretwo makiuria hihi Wandua wa Mwangi no turehere ciana icio ingi cia John Ndekei. Mukuririkana herogano tukoretwo tugifuata muno makiria rwa Archbishop Mwangi wa Gaitho, na muthenya wa umuthi tugite na kamweke kega muno ga kunyitanira na ciana cia Archbishop Mwangi wa Gaitho, ona tukinyitanira na ciana ici mwena uria ungi naguo wa Betha Mwangi wa Gaitho, onake nitumukarite nake thi na ica ikuhe ni ukorwo ngimurehera rugano rwake nake muko mukiigwa mwena wake wa rugano. Ngigutereba nguririkanie njitagwo Wandua wa Mwangi. Ndoko ringi ngenete muno ina gikeno kingi ni uria mukoretwo muturugamirire. Wa mbere ni nie John Ndekei wa Mwangi wa Gaitho, uria wari Archbishop wa kanitha wa AIPCA. Ni njoketie ngatho muno tondu ndamwirire kaundu gothe karikikaga ni ndiukaga ngamwira uria kurathi, na ni njui ni turatiganireire ndi kwa DCI na ndirakimwira ni ndakiuga uria ndauga na ndiracoka ndirauma kuo. No tondu undu uyu ni ndirendaga ukorwo uri utheri-ini na njugite undu uyu ukorwo uri utheri-ini na wendi wakwa ni undu uyu ukorwo uri utheri-ini tondu gutiri undu turenda ukorwo uri nduma-ini ri. Aingi anyu ni maroragia Ndekei ri kari uyu ukirwagiraga family ino yao wiki. Riu ni ngwenda mucemanie na ciana citu tondu ni ndutite wira munene muno na ni ndamwirire o ringi mami witu augaga njiarite ta ngara. Ciana citu ni nyingi koguo gucokaniriria andu aya no menye me mawira-ini angi, na no ndamwirire ciana ici citu ri cikoretwo ikiruta wira munene muno na ti wira muhuthu gukorwo mugicenjania ruya uyu hagoka ungi. Koguo ni cierutire muno gukorwo igitonya mihuko yao na noguo ikoragwo igithie kuhanga muno makiria. Ni ndiramuonetie my sister uri haha arakiruta rugano rwake o kuria kuma mwena wa Karau, ona ndona agitheka. Riu kumania na hau ni ndiraririe nao tuke nigetha makioneke o wenyewe tondu ndaria ri ndauga ni ngoragwo turi nao undu-ini uyu ri andu aingi ni maragiaga na doubts, na no nyende megwete kwa ritwa tucoke tugithio na mbere. Aria mari haha ithuĩ turi haha turi atandatu ndimwirite turi kenda, ni mambe megweta nigetha ngiuge aciangi uria gugithire na twambirire nawe ri hau muico. Marita makwa njitagwo Paulina wa Ngui wa Mwangi wa Gaitho, na nini ni nduĩtwo nyina wa mami. Nie na nie njitagwo Susana Wanja wa Mwangi wa Gaitho, ni niĩ nduĩtwo nyina wa baba. Nie na nie njitagwo David Maina wa Mwangi, Samson Mwangi wa Gaitho, na nie ni mukuru muciĩ-ini uyu. Ni niĩ njitagwo Lea Wanjiru wa Mwangi, na ni niĩ sister ya baba. Ni nani njitagwo Jane Wanjiku wa Mwangi, na niĩ munini kuri aya othe ni namba 9. Riu hari andu atatu matari haha nigetha tuhinge andu 9. Umwe etagwo Diana Njeri no ucio ndari guku bururi-ini ni ambite kuma na ari hamwe na ithui. Ucio ungi etagwo Esther Wambui wa Mwangi wa Gaitho, ucio e Mombatha na twatinda na tumwetereire nigetha agikorwo akinyite, no riu nituona mahinda ni mathire muno akorwo atakinyite. Ucio ungi etagwo Gideon Gaitho, nowe ndanahota gukinya gikaro-ini giki na ni ahurire thimu tondu nakio gikaro giki ri ndirametire hinahi moke nigetha ona andu matige gutinda makiuria me mwena uriku. Koguo riu tukihana uguo Ngai witu ni mwega, maundu no marenderea na ni ngukorwo ngimumenyithia maria mothe megukorwo magithi na mbere. No iguru ri uguo ri no nyende my brother ha tondu niwe mukuru muci uyu akiarie tondu ni ngenete niwe ni maundu maria akoretwo agika.
mwana ũyũ witũ nĩ akoretwo athiĩte rũgendo rũraihu nĩ amu nĩwe mũkũrũ mũciĩ ũyũ rwa kũgeria gwetha onake kĩhoto gĩa ciana ciao tondũ kũndũ kũingĩ kũrĩa kwanathio na kũndũ kũingĩ twanathiĩ nake tũgetha kĩhoto gĩkĩ twanakorwo nake kũmwe na kũmwe na Ngai witũ aromwĩka wega na no nyende auge o kaũndũ kanini. Ũrĩa ingiuga ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tũnyitĩte John mũkono mũno tondũ nĩ twamũheire mandate ya gũtwarana na ũhoro ũyũ kuma rĩrĩa tuonire ũrĩa kũrathiĩ gũgĩcenjanagio tuga tũgwĩka kana gũgũthiĩ ũkona ningĩ nĩ gwaka ũndũ ũngĩ tũgĩcenjanagia mawakiri haha na haha rĩu koguo tũkiuga tũkũnyita John moko na nĩgetha atwarithie ũhoro ũyũ nginya ũke mũico tondũ kĩrĩa twendaga conclusion njega ya ũhoro ũyũ wa family ya Wagaitho Mwangi Wagaitho kũringana na ũrĩa warĩ wendi wake. Nĩ thengio mũno ũcio nĩ mwanake witũ ũrĩa mũkũrũ Ngai witũ aromwĩka wega na onake mamu wa baba nĩ ekwaria haha ngima yumaga mũtu-inĩ nĩwe ũyũ no auge kaũndũ tondũ no nake kwanza ũyũ anyitĩrĩire mũno Ngai witũ arogwĩka wega my sister. Amen. Nĩ misaga wona ũkĩaria. Amen. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ tũkenete mũno wa mbere twĩ family ĩno ya Samson Mwangi Wagaitho nginya hau tũkinyĩte nĩ wĩra ũrĩa mwega ũrutĩtwo nĩ my brother ũyũ nĩkĩo kĩhinga gitũ kĩanake na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno kuma rĩrĩa twamũheire mandate na tũkĩmwĩra athiĩ na mbere na gũtindĩka ũndũ ũyũ na nĩ athiĩte wega. Rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũmũhe support twamwĩrire imagare na ithuĩ tũkamũheaga support harĩa igua nĩ arahinyĩrĩrĩka agatwĩra agatũhoya kĩrĩra ta akũrũ ake nĩ tondũ ta niĩ nĩ niĩ nduĩtwo nyina wa baba nĩ niĩ mũkũrũ mũciĩ mũirĩtu ũndũ ũcio nĩ tũmũheaga support ya ũndũ ũrĩa arenda na nĩgetha akahota kumagara. Ũndũ ũcio niĩ no njugire Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega arutĩte na endelee na inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa nyamũ ĩno ya Wandua wa Mwangi mũtũteithia na mahoya nĩ tondũ ihoya ritũ rĩ o toguo my brother aroiga rĩ nĩ kĩhoto kĩa mami witũ kĩonekane nĩ tondũ hau gatagatĩ nĩ gĩathire na gĩkĩũrĩra na rĩu ũguo my brother okĩrĩte na nĩgetha oimagare na nĩgetha one kĩhoto kĩa baba nĩrĩo kĩa mami witũ ithuĩ twĩ ciana ciake nĩ tũmũhete support na nĩ tũkenete ona ũguo mwatuona tũtigarĩte amwe mũthenya ũngĩ rĩrĩa mũrĩtuona no mũrĩmona acio angĩ nĩ megũkorwo makinya moima thabarĩ kũrĩa marĩ ũguo tũnyitanĩire hamwe tũkĩmũsupport na inyuĩ mũtũhoere mũno na nĩgetha Ngai atũteithie ũndũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra na mũsupport John o ũrĩa mũngĩhota Ngai amũrathime mweka ũguo. Rĩu icio nĩcio ciana citũ na ciugo cia ciana citũ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria andũ makaugaga atĩrĩ ndekei karĩ ũyũ ũrakĩaria no ciana ici citũ ruo rũrĩa cigereire nĩruo nĩ ndamwĩrire marĩ anyite othe rũirũ rũu ndĩretwo nĩ DCI tondũ na DCI no acokete akanjĩta rĩngĩ koguo either Monday kana Tuesday ngacoka kwa DCI no Ngai witũ rĩ nĩ mwega atĩ nĩ waya ndĩramona haha atĩ kĩrĩro gĩakwa kĩothe ngoretwo ngĩra na njĩra andũ aitũ ũguo mũranyitĩrĩire mũronire tarĩ nĩ mũranyitĩrĩire mũmenye andũ aya othe nĩ inyuĩ mũramanyitĩrĩire tondũ ciana ici citũ hingo ĩrĩa ndĩraigua ruo rũingĩ mũno ngoro ta ũyũ tuĩtwo mamu wa baba ndĩrathiaga gwake na ndikũmũhitha ona ndanakoma gwake maita maingĩ mũno ndĩna ruo rũingĩ mũno na akahe gĩa kũrĩa na akanjĩra horere ngĩthiĩ handũ my brother ũyũ mũrona haha ona nĩ ninganingaga gwake rũcinĩ atoĩ ũrĩa erĩgĩrĩire nĩ ndamwĩrire ndatigire wĩra ngamwĩra nengera ngiri na egwĩka guo kana tũkuma na thutha athiĩ kana nĩ gũkomba egũkomba akanengera ngathiĩ tondũ ndamerire ndatiga wĩra nĩ ũndũ wa ũndũ na magĩkĩnjĩra nĩ kwaiganĩra. Ngai witũ aromwĩka wega na ndĩramwĩra Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega tondũ tũgũikara tũkĩmwĩraga ũrĩa wothe kũrathiĩ maũndũ mothe ũrĩa marathi mekĩkĩte nĩ tũgũikara tũkĩmwĩraga no rĩu Tuesday nĩ ngwenda kũmũmenyithia nĩ njĩtĩtwo kwa DCI no ndĩretĩtwo ira Friday thiĩ no ndĩrakorwo ndirarĩ hakuhĩ ndĩrarĩ mwena wa Gĩthumo ũmũthĩ nĩ Saturday na rũciũ Sunday koguo nĩ ngathiĩ kũu Tuesday kana Monday kana Tuesday ndarĩkia kwaranĩria na wakiri na mũtikene inyuĩ o ũrĩa tũkenete atĩ
thiini wa wakiri umwe ri waria mwangweteire ri ni aroire thimu yakwa iyo ni thiri ngumuhe ni aroire thimu yakwa na arauga ni areririria kunyona ndigakimwira hingo wenge tutigakiumbire maundu mothe koguo Ngai witu amwike wega na ni twamwenyihiria muno ithuĩ ciana cia Samson Mwangi wa Gaitho kihoto kia mami witu kironeka ni tondu wa inyuĩ uguo mufuatĩrĩire ndeto ĩno. Asanti sana.